Nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩra anake aingĩ hihi, ti othe makĩreganaga na ũhoro ũyũ, no nĩ ũgũkora mwanake wĩna mbeca, hihi nĩ mũthomu na akandĩkwo mbeca nyingĩ, no tondũ nĩ arerĩgĩrĩra mbeca cikoneka rũciũ, kĩrĩa enakĩo atũmagĩra ũmũthĩ na agakĩnina. Hĩndĩ ĩrĩa korona ĩtarokĩte, ũrakoraga irabu cihũrĩte anake aitũ, maranyua njohi iria cia goro cia goro cia goro. Na mũndũ ũcio wacoka na hau thutha ũkona ndarĩ maũndũ ekĩte. Rekei tũ celebrate kahinda karĩa kagĩrĩire. Gaciringi karĩa ũthũkũmaga, cokanĩrĩria, hũrithania, ũ save, wĩke tũmaũndũ twa ũthii wa na mbere. Mbeũ njĩthĩ ũmũthĩ nĩ yaheo kĩonereria nĩyo ĩtagwo challenge atĩ ona mbeũ njĩthĩ no ĩrũgamie. No arutĩte wĩra ũcio nĩ ũndũ wa kwĩĩtĩkia, akaga gũtinda akĩrĩra, o gũikara kũrĩra, kũrĩra o ta mbeũ njĩthĩ iria ingĩ. Na ithuĩ twĩ na gĩkeno tũrĩ athuri a kĩama bũrũri mũgima tũkĩona ũigithia nĩkĩo twĩtaga na gĩthũngũ savings na ũkũria nĩguo twĩtaga investments na development. O ũguo mũrathomithia na kũnyita ciana cianyu mbaru nĩgetha magĩe na roho wa gwaka, kwĩyaka na gwaka itũũra rĩrĩ, marutei kũmenya bata wa ũtongoria mwega.